Reverend from Zimbabwe, Bernard Kimani Kamau. Bernard Kimani Kamau. Mũthuri ũyũ tũramwamũkĩrire last year ithe wa Njeri, thengio mũno, reke tũmahũrĩre rũhĩ. Amwangarie picha. Thank you so much. Thank you, ithe wa Njeri. Again, Reverend John Njung'e Wanjiro. Ah, ũka chairman ũrũgame na John hau nongorwo nĩwe ũkũhũraga mbica. Let's appreciate John. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Again, Reverend Simon Dirango Kiferenge. We were with his wife in the first service. So we congratulate you. Let's appreciate Simon. Thank you so much. Pastor Friends, come and present this. Thank you. God bless you. Now, Pastor Friend, Joseph Jogona Gige. Where is Madam? Chairman wa kama harĩa hatarĩ mũndũ ũkarũgama. Ah, good. Jo, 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 Jose, let's appreciate him. Thank you, and God bless you. Paul Masharia. Na mũthuri ũyũ na thengio mũno Paul, wanjĩrire nĩ wacoka kanitha na ũhoro wa ma ndatĩraga, reke tũmũ appreciate. Thank you so much. Congratulations Paul, and may God bless you. Peter Kariuki Getanda. Peter Kariuki Getanda, one of our youths, kindly, and a sister to the incoming MCA of this ward, Anita, and the mom there. Dad, can you come in? Kana ũrenda yaku wĩ separate? Aya, that is the family, not on you tarĩ ho na acio angĩ. Let's appreciate them. Thank you so much. Thank you. And God bless you. Julius Muteti Moreni. Honorable Muteti, congratulations. All the way from Kirinyaga. No kanitha ũyũ nĩguo wake. Thank you, Honorable Muteti. Congratulations on your enrollment to be a Kama member. Thank you. God bless you. Now to know the difference, church. Twaririe gĩthũngũ kĩingĩ na no wega. Rĩu aya nĩ arĩa metagwo atĩa karĩngĩthi? Full member, full members. Rĩu aya nĩ arĩa mekĩte ũhiki. Full members, full members. Haha hatirĩ kĩndũ rĩu matigĩtie, no muoyo wa tene na tene. Nao nĩ mabatithĩtio, makaigĩrĩrwo moko, mageka ũhiki. Rĩu no gũtonga na muoyo wa tene na tene. Na ndamũhoera mũtonge. Na mwakũra biũ rĩrĩa tũgakorwo tũrĩ akũrũ, ona niho mũkagĩa muoyo wa kĩ? Wa tene na tene. Mr. Lawrence Njoroge Thiongo, come here, our dad. Pastor from St. Paul's, come and present this certificate. Andũ aya tũramamũkĩrire last year, na they have been very faithful Christians. Na mashinani nĩkuo twarĩ ko, yarĩ na andũ magana merĩ. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. God bless you, Mr. and Mrs. Thiongo. Mr. Joshua Karianjahi Kariuki. He is not in. Okay. Can we present it to you, Chairman? Because we will not call them here again. Oh, Bagathi. Bagathi uka. Oere Karianjahi. Bagathi uka. Na Simon uka. Ai. Unengere Karianjahi na ũmwĩre thank you mũno. You receive the certificate on his behalf. Mr. Karianjahi, let's appreciate him. Thank you so much. God bless you. And now, Mr. Daudi. Ũngĩigua rĩtwa Daudi, mũndũ ũcio agĩrĩirwo kũhe mũkũrinũ. Daudi, eh? Kĩha kĩremba. Etagwo Johana Daudi Habakuku. Mr. Daudi Gitanda Muikia. Let's appreciate this family. Congratulations. Congratulations on your enrollment to a full member of Kama. Angalieni picha, though we are not sure kama zinachukua. Thank you so much. Thank you. God bless you. And finally, the last but not the least, the husband to our very good church warden, Mr. Stephen Njoroge Mucheri. Let's appreciate them. Thank you so much, Stephen and your family. Congratulations on your enrollment to be a full Kama member in the Diocese of Mount Kenya South. God bless you. Congratulations. Thank you. Thank you. Wasema asante. Baba twasema Asante. wasema Asante, ewe Mungu wangu. Now, kama you see, we need a very powerful generator to do the rites when the rites have gone. Or the solar, chairman wa kama rĩu mũrore ũhoro ũcio, rĩu matawa maya na kanitha ĩno nĩ nene, nĩ gũbatara generator ĩna hinya, kana rĩu solar, Ngai atũteithie twĩkĩre solar nĩgetha thitima ciora tũgaikaraga tũrĩ ona ũtheri kanitha-inĩ. Have you now around Pastor Lawrence, Pastor from Zimbabwe, Reverend Major from Zimbabwe, and Reverend Major from Maseno to leave? Or it's very early? Or you need them here? The church demands you stay. So I'm not the church. The church demands you stay. I don't know what you feel, Reverend Kabunge. But when you will be, when your time comes to leave, signal, signal, I will let you leave. But for now, let's welcome you to a moment of worship and a moment of praise. You see how we worship in Kikuyu, and you see how we jump, how we do it. Praise and worship. Tusimame tafadhali, one worship and few praises. Praise God. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Hũgũkĩra ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Ngai nĩ akwendete. And you're fearfully and wonderfully made by God. Nĩnjũĩ niĩ ndiriganĩire, no nĩ kwĩrutanĩria mũnene. Andũ aingĩ maroka na makuona, magathiĩ marĩ na gĩkeno. Twanyitanĩra ithuothe bamĩrĩ ĩno ya St. Peters, Ngai twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wega. Arĩa mangĩkorwo marwarĩte, Ngai twamahoera kũhona. Arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, Ngai twahoya ũmomĩrĩrie na ũmahe thayũ. Arĩa Mwathani mahinyĩrĩirio nĩ ũtũũro, magatindĩkwo mũno nĩ maũndũ, Mwathani twahoya Ngai ũromaririkana. Arĩa mokire matarĩ na thayũ, Ngai kĩgongona gĩkĩ kĩroaria thayũ. Arĩa mokire morĩtwo nĩ hinya, Ngai ũromongerera hinya. Arĩa Mwathani Ngai mokire matukanĩirwo nĩ kũgiũranio nĩ mũtũrĩre, Ngai mahe direction tondũ we wĩ Ngai. Kĩrathime athuri, kĩrathime atumia, kĩrathime anake na airĩtu, kĩrathime ciana nini, kĩrathime kanitha ũyũ, kĩrathime bũrũri witũ. Nĩ twagũthaitha na gũkorwo ho gwaku Mwathani, gũkorwo hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. No ũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen, amen. Mwathani agocwo. Rora ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na rũgoco. Ta mwarĩrie, nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na rũgoco. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega. Nĩkĩo ndaitĩka. Ũine wega atĩ Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, Ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega. Nĩkĩo ndaitĩka. Na nĩ njũĩ Nĩnjũĩ atĩ wega. thahabu tũtirĩ tũkũhe ũrĩ na inyuĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya gĩbarĩ wĩtware. Eh, betha na thahabu tũtirĩ Tũkũhe ũrĩ na inyuĩ. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya gĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũramaga Mũrũthi wa Juda. Mĩrimũ yothe ĩhonagia. Mũrũthi wa Juda. Mũrũthi wa Nduge wega nĩmwathende kwenda mũndũ wera wega tũtũragio na kwĩyũmia. Hey, atĩ no thĩ. Hey. One more time. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia, eh. Ĩno thĩ wagũkua tũtũragio. Ĩno thĩ. Tũhũrĩre andũ acio rũhĩ rwega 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 biũ na wĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie angĩkorwo ndũnathigina we wĩna thĩna ta andũ a tutam. Ngai, thengiũ mũno praise team tondũ wa gũtũtwara wega, nĩ twakena. Ngai witũ arogocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũrehe ngatho citũ na taithi na karĩko tũheo rwĩmbo. Nĩ karũgendo tũtwaranĩte na Ngai ũyũ ahandĩtio ndatũire nĩ wĩra ndutĩire wagine wakwa nĩarĩ na mũndũ ũngĩ nũmbũiya nĩ gathabarĩ gatakĩmenywo nĩ arata. We warĩ kũ, we warĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kũnyua, ndararagĩra na ngatindĩra orĩrĩ orĩrĩ ngayũka wagakuona wega ndutĩire iwarĩ kũ. Atĩ nĩ karũgendo tũtwaranĩte na Ngai ũyũ ahandĩtio tũira nĩ wĩra wagine wagine wakwa nĩarĩ na mũndũ ũngĩ nũmbũiya nĩ gathabarĩ nĩ gathabarĩ. We warĩ kũ, we warĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kũnyua, ndararagĩra orĩrĩ orĩrĩ ngagakuona wĩra ndutĩire iwarĩ kũ ũrĩa ndatanyĩte. Kĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya othe ndungata ciaku aya Mwathani Ngai moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na ngatho tondũ Mwathani Ngai nĩ ũmonetie wega waku Mwathani na nĩ ũmahete irathimo ciaku nyingĩ tondũ Mwathani we nĩwe ũrathimanaga. Moka Mwathani gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra ũmateithĩtie kũruta, moka gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa thabarĩ mathiĩte, moka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mbara nyingĩ Ngai ũmarũĩrĩire, moka gũkwĩra nĩ wega nĩ kũmahonia, moka gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ manene Mwathani ũmekĩire ona gũkwĩhokera rũciũ rwao. Nĩ ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ndahoera mawĩra mao, ndahoera mĩciĩ yao kĩrathimo, ndahoera Mwathani cioneki ciao na iroto ciao, ndahoera Mwathani Ngai maũndũ marĩa mothe me mbere yao. Ihoya rĩothe Mwathani Ngai magũtegera hĩndĩ ĩno ndĩramahoera, o ũmwe wao Mwathani we nĩ ũiguaga mahoya na Ngai we nĩ ũcokagia mahoya. Ũririkane andũ aya, ũririkane bamĩrĩ ciao, na hangĩkorwo he ũmwe wao Mwathani Ngai woka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ akũrutĩre ngatho Mwathani na ena ũndũ arũgamĩtie mbere yaku o ũrĩa Mwathani ũhana tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũngĩkũrema. We nĩwe werire Iburahĩmu na mũtumia wake Sara na ũkĩmoria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkĩrema Ngai. Ngai ririkana mũndũ ũcio, Ngai ririkana andũ aya, mahotanĩre, mahingũrĩre mĩrango meke wega. Ngai matũngagie mũnyaka waku mwega, na ũmaheage mwathani ndathimi, ũmahingũragĩre mĩrango, ũrathimage wĩra wa moko mao, nĩgetha mahinda maingĩ magokaga gũgũcokeria ngatho. Ndakĩmarĩria ũhotani na nĩ ndamarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amũririkane. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi na karĩko gaku na Ngai. Ina na ũkene rĩotũire ũthatĩte nĩ gũkorwo mũthĩ nĩ ũririkanĩtwo nĩ ũgũtuĩka nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ nakĩo kĩeha gĩothe naguo nĩ nyingĩ. Araramia, araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama eria mĩhĩndo ya tamaa tondũ nĩ ũrĩrĩ. Araramia, araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama eria mĩhĩndo ya tamaa tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Na menya wĩtigĩre kana wĩigue thoni tondũ Jehova oiga thoni thoni na rũmena wanahĩtũkĩra kũhũthio kũnene ndũkaririka. Araramia, araramia hema ciaku tambũrũkie matama eria mĩhĩndo ya tamaa tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe waririe na andũ a Isiraeli thĩinĩ wa Isaia 54 na Ngai ũkĩmera mararamie mahema mao na matama mao tondũ Ngai nĩ ũmaririkanĩte. Twagũtĩĩa mũno mwathani Ngai nĩ ũndũ wa kũririkana andũ aya aya moka mwathani nĩgetha makũrehere gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi, aya moka mwathani nĩgetha makũrehere karĩko kao, aya mwathani moka nĩgetha makũrehere indo ciao Ngai iria marathimĩte nacio, tondũ mwathani aya nĩ mekũ acknowledge atĩ we Ngai nĩwe ũmahete. Ndagũcokeria ngatho mũno mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya. Thengio nĩ bamĩrĩ ciao, thengio nĩ kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra, thengio nĩ kũrĩa mwathani meyandĩkĩte, thengio mwathani nĩ mawĩra mothe ma moko mao. Kĩrathimo gĩaku mwathani kĩromakinyĩra. Na rĩu magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mweri ũratũringĩrĩria mũno ũhoro wa ũruti wa wĩra, tondũ ugaga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai rathimĩra andũ a wĩra wa moko mao, na ũngĩkona ũru mwathani Ngai wa gũthũkangia indo ciao na gũthũkangia mbeca ciao mwathani Ngai ũkaũkania. Ndamahoera kĩrathimo, mĩrango ĩhingũke mwathani, kũgĩe na njĩra macemanie na favor yaku mwathani kũrĩa marĩthiaga magetĩkĩrĩka mũno Ngai, mone ũhotani waku na hinya waku, na Ngai magagũcokagĩria ngatho. Kĩmoe Ngai na hinya wa kĩgongona gĩkĩ, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mwathani, nĩ ndarĩria andũ aya kĩrathimo, marathimage rĩrĩa megũthiĩ na ũkamarathimaga rĩrĩa megũcoka, na ũmongerere na ũmaingĩhĩrie, na Ngai ũmeke maũndũ mega, kwa sababu tumenena kibali na tumenena baraka, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ngai amũrathime. Araramia hema ciaku ũtambũrũkie matama eria mĩhĩndo ya tamaa tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Araramia Hema ciaku ũtambũrũkie matama eria mĩhĩndo ya tamaa tondũ nĩ ũririkanĩtwo. Nĩ ihinda rĩa kwaya moke mũgoce Ngai na rwĩmbo cokerere notices. Kwaya nĩ ihinda rĩanyu. Tukareke tumeha. Thengiũ kwaya tondũ wa rwĩmbo rwega. Tũigue tũgĩthomerwo notices. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ ngũmũthomia na notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ Ann Njambi, handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wagai, na handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, nĩ nguoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, arĩa maratwĩrorera online, na inyuĩ mũkĩte thĩinĩ wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Na angĩkorwo wĩ hau, tiga ageni aitũ a St Paul's na Mr Muteti, na ndwĩrĩga gũtũcerera kana wĩ mũgeni, nĩ ngũkũria ndĩnyihĩtie mũno ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Ngwĩciria ũmũthĩ tũtirĩ na ageni, na nĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatungatire Ngai mũthenya wa Sunday. Mũhothi wa kwĩyendera, mbeca ciothe ituranĩirwo Kikuyu Service na English na Paybill, ciothe ciarĩ ngiri mĩrongo ĩtatũ na ithathatũ na ciringi mĩrongo mũgwanja na ithano. Tithe ngiri mĩrongo ĩtatũ na ithano na ciringi mĩrongo kenda na ithathatũ. Karĩko na Ngai ngiri ithathatũ. Thanksgiving ngiri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ na magana matano, ma, magana matano na mĩrongo ĩtano. Q River Secondary nĩ mathomete na ithuĩ mũthenya wa Wednesday, ciringi magana matandatũ ma mĩrongo kenda na ithano. Sunday School, okay. Harambee, nĩ kũrĩ mũndũ waikirie na paybill ngiri igĩrĩ. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka ngiri igana rĩmwe rĩa ithathatũ na ciringi mĩrongo ĩna. Ah, sorry, ngiri igana rĩmwe rĩa ithathatũ na ciringi magana mana ma mĩrongo ĩnana na ĩmwe, one hundred and six, one oh six thousand four hundred and eighty-one. Ici nĩcio notices citũ. Harambee ya Jerusalem ĩgakorwo mweri ithathatũ, koguo nĩ tũraririkana tũthiĩ na mbere na kũhoera itũũra rĩa Jerusalem makĩharĩria ũhoro ũcio wa harambee. Tũkoretwo na harambee ya mbere ya ĩgĩkorwo ĩ successful, tũrarigĩrĩria na harambee itũ ya itũũra rĩa Canaan, na Ngai aratuonekania, koguo tũhoere na twĩharĩrie wega, na nĩ njũĩ mũthenya ũcio Ngai witũ nĩ agatuonekanĩra. Tithing Sunday ĩkoragwo ĩkuo every second Sunday of the month, no kũringana na ũrĩa Ngai angĩkũrathima no ũtithe any other Sunday. My Covenant with God ĩkoragwo kuo every Sunday, kana karĩko gakwa na Ngai, no no ũrehe kandi yaku kũringana na rĩrĩa Ngai egũkorwo akũhete gĩcunjĩ kĩu. Mahoya ma atumia makoragwo kuo every Wednesday. Nĩ gũkoragwo na service ya mbere ithaa rĩa 6:30 rũcinĩ nginya thaa ĩmwe na nuthu. Nĩ kũrĩ service ĩngĩ ĩkoragwo kuo ya atumia ĩrĩa yambagia thaa ithatũ nginya thaa inya cia rũcinĩ. Mũthenya ũcio nĩ tũkoragwo na senior citizen mokaga gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa inya cia rũcinĩ nginya thaa ithano. Men Fellowship nĩ makoragwo na fellowship yao all men, ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month, na macemanagia gũkũ kanitha-inĩ thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Heart of Mercy ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month, na ũmũthĩ nĩ third Sunday na tũratongorio nĩ itũũra rĩa Ngariri. Nĩ tũkoragwo na mashinani again that Sunday of the month, na ĩgũkorwo itũũra-inĩ rĩa Ngariri kwa Lilian Batia home. Kwa Lilian no haha twaima kanitha-inĩ twakĩra shooting range wambatĩte, it is on your right, na nĩ nguoya kanya gaka ndĩmũnyite ũgeni na ndĩmwĩre mũke mathaa ma thaa kenda tũnyitanĩre tũigue kiugo kĩa Ngai na tũgoce Mwathani. Atumia othe arĩa mamũrirwo mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 nĩ mũrorio nĩ chair lady mũtithie hanini nĩgetha he kaũndũ arenda mũcire na inyuĩ. Ĩno nĩ notice ĩno nĩ ya andũ a Jerusalem. Fellowship yanyu nĩ ya on Thursday thaa ikũmi na ĩmwe na nuthu gwa Sarah Kĩarie kana wa Njambi. Ndĩna notice ĩngĩ, nĩ appreciation. Na ngũmĩthoma ũrĩa ĩhana. To the church and congregation, with the family of the late Stephen Ranji Nene would like to express our heartfelt gratitude for the love, prayers, encouragement, and generous support you gave us during the burial of our beloved brother, Joseph Ngamau Ranji. Your presence, kind words, financial support, assistance, and spiritual support brought us great comfort and strength during this difficult time. We deeply touched by your compassion and the unity you showed our family. May God richly bless each one of you and reward your kindness abundantly. We are truly grateful and will always remember your love and support. With sincere appreciation from the family representative, Mary Wanjiku Ranji. Appreciation ĩno yumĩte gwĩ family ya Stephen Raji Nene, ũrĩa nĩ ithe wa Mary Wanjiku Raji, kana wa Steve ũrĩa ũkoragwo e aca witũ. Nĩ maratigĩtwo nĩ brother yao wĩtagwo Joseph Gamau Ranji, na nĩ maracokia ngatho mũno tondũ nĩ mũramanyitĩrĩire na njĩra ya mahoya, mũramahe indo cianyu, mũramahũrĩra thimũ, mũrathiĩ kwao. Nĩ maraigua manyihĩte mũno mbere ya Ngai na makaiga Ngai wa mũrathime. Na tũrĩ o hau, ona the pastoral team mwamũkĩre ngatho ciao. Ngai wa mũrathime, na ngwĩhoka nĩ ngũmuona inyuothe tũthiĩ mashinani kũrĩa itũra rĩa Ngariri. God bless you so much, na mũgĩe na wiki ĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Thank you so much, secretary witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na kanitha yothe nĩ tũthiĩte wega, mathaa maitũ nĩ mega, na niĩ ngwenda ona niĩ kũmũcokeria ngatho na kũmwĩta o rĩngĩ gwitũ. Gwitũ ũguo mwatarĩrio ti gwakwa, gwitũ harĩa njiarĩtwo nĩ hau rũgongo, mũtigagĩthiĩ gwakwa, gwakwa mwathi mũtigũkora mashinani. Mashinani me gwitũ. Twaiguithanĩria na karibuni sana inyuothe inyuothe. Na on behalf ya chairman witũ wa itũra Njenga, nĩ ngũria vice witũ Beth ũke na nĩgetha officially ũnyite andũ aya ũgeni, no mere kana kwĩna irio kana gũtirĩ, kana mũndũ aramba kũinũka kana tũrathiĩ ithuothe gwitũ kũrĩa. Karibu sana Beth, na andũ a Galili othe othe, please mume harĩa nja, twakinya ihinda rĩa Heart of Mercy ya tume harĩa nja ithuothe, na nĩgetha tũrehe kĩrĩa tũkũreheire Ngai na andũ aya angĩ othe mũgĩtũikĩrĩrie ũrĩa mũĩ twĩkaga matũra maya mangĩ. Karibuni. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Kamũtarĩ akenu. Aha marĩtwa njĩtagwo Beth na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Ndarũgama on behalf of our chairman ũrĩa ũthomire gĩthomo gĩa gĩthũngũ kũmũnyita ũgeni mũke kũrĩa Galili, tondũ twĩna macinani, twĩna kũgoca, twĩna kũrĩa, twĩna kũnyuanĩra, ona twĩna maũndũ mothe mega. Ona mũhunjia witũ nĩ ndĩramenya nĩ eharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo on behalf of Galili yothe ndamũhoya mũtigatĩre, tondũ ndamwaga nĩ ngũigua ũru. Koguo mũndũ wothe atigĩrĩre nĩ ekinyia kũu, na Ngai wa amũrathime. Amen. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora, tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo iroirira ta mbura, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone, Mũhoere andũ a Ngariri, mũcoke mũine rwĩmbo mũgoce Ngai. Na tuombe kwa pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, napenda kuwabarikisha wapendwa hawa kutoka Gariri ambao wamekutumikia katika mali yao, katika nguvu zao na hata kutoka kwa kupenda kwa moyo wao. Napenda kuombea baraka za kipekee ambazo haziongezewi huzuni. Ya kwamba utabariki kazi ya mikono yao, utabariki mifuko yao, na ili siku zote za maisha ukaweze kuweka wimbo mpya katika kinywa chao, wawe wakikusifu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi, kwa sababu ya tendo hili, uwabariki na uweze kuwatenda wema katika jina la Yesu Kristo. Wape baraka ya afya, baraka ya fedha na dhahabu, hata katika jamii zao wakaone ukuu wako leo na siku zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Thank you. God bless you. Ngorera mũtungatĩri hau Njenga. Rwĩmbo rĩu rwa Ngariri. Niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩndugaga na kana. Ĩni niĩ nĩnyonete ũtugi wa magegania, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩarĩndugaga. Gĩkĩo kĩrĩa Mwathani ete nĩndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga. Niĩ ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, kuona Mwathani nĩũndugĩte, na nokĩo ndigatiga kuuga ũrĩ mwega, nĩwagĩrĩire kũgathwo. Niĩ ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, kuona Mwathani nĩũndugĩte, na nokĩo ndigatiga kuuga ũrĩ mwega, nĩwagĩrĩire kũgathwo. Gĩkĩo kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga. Niĩ nyendaga kũhoyaga ũngirĩrĩirie. Ĩni na nĩndĩkinyagĩrio marĩa ndahoya, na ndathiĩ igũrũ. Niĩ nyendaga kũhoyaga ũngirĩrĩirie. Na nĩndĩkinyagĩrio marĩa ndahoya, na ndathiĩ igũrũ. Gĩkĩo kĩrĩa Mwathani ete nĩndacokia ngatho. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga. Gĩni kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩrĩhaga nĩgũterera. Thank you. Let's appreciate them this afternoon. Asanteni sana. Wenda kũigua ũrĩa mainaga ũke mashinani thaa 8 na andũ acio nĩ ateithie mũno na nĩ mainaga wega. Tũtanerwo nĩ Lilian ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Reke njũrie one of us, Anthony. Anthony nĩ mũĩ nĩ wa kanitha ũyũ, na thengiũ mũno Anthony nĩ ũndũ wa kuona mahinda ma gũka. Na now he is a mental health expert. Mental health expert. Na nderĩgĩte. Koguo o kiugo kĩmwe tu, kĩmwe, just one word, nĩgetha twarĩkia tũrie mũheshimiwa mũteti oke atũgeithie, and then finally the team from the St. Paul's, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Karibu. Asante. My brother, Reverend Chris, my sister, Lerida Jane, na ariũ na arĩa a ithe witũ kanitha ũyũ, Mwathani agocwo. Njĩtagwo Anthony na ndĩ wa kanitha ũyũ na nĩ nyendete kanitha ũyũ mũno mũno mũno. Na mũndũ materĩgaine na pastor wake endaga akamba akera pastor wake no ndũirie wĩtĩkio na rũgendo no ndĩrathiĩ. Na wĩra ũrĩa waheire wahoera harĩa wa launch book no ndutaga. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Wona athuri aya mamũrwo haha, athuri aya mamũrwo haha rĩ, marutirie kwenda kwamũrwo mĩaka ta 10 mĩthiru. Mũthuri ta ũrĩa wĩtagwo Julius, tondũ nĩ ngĩũĩ rũgano rwake, nĩendete mũno kwamũrwo gwa kahinda karaihu. Hingo ciothe rĩrĩa weka kaũndũ ũtũire wendete, tombo waku, ti meciria, tombo waku nĩ ũkũriwandaga na kũrekereria kemiko ĩmwe ya kuonania nĩ wahingia kaũndũ. Rĩrĩa kemiko ĩyo yoka meciria-inĩ maku, nĩ ta ũrĩa wĩkĩraga ngari maguta, ũkamĩiga parking. Mũthenya ũrĩa ũgakinyĩrĩrwo nĩ ũru, kemiko ĩyo nĩ ĩgũteithagia mũno kwaga gũtirũka ũthũkane meciria-inĩ, ũgathiĩ na mbere. Koguo tekagai o kaũndũ, mũthuri ũrĩ haha atũraga augaga vision, kuma rĩrĩa ndokire gũkũ augaga o vision. Koguo we gũtirĩ hĩndĩ agathũkana meciria, tondũ andĩkaga kaũndũ na nĩ aramenya ũrĩa gũkinyanĩria. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega mũno na ndĩ mũhonoku. Na njũkire gũkũ tondũ nĩ mũkĩũĩ blood group yakwa na ya Ngariri nĩ ĩmwe. Rĩu nĩkĩo njũkire gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ wa mashinani. Na number 2, ndikĩrĩgĩte kuona andũ aingĩ haha face to face. Kamera ĩno rĩmwe mũrehaga ngona ũrĩa no kabaya ndahana ũrĩa ndĩmũĩ. Rĩu nĩ gũkĩendaga kuona andũ face to face na inyuĩ mũkĩnyone mwone ndĩkĩrĩ mwega na njoke ngĩthiĩ mashinani. Ngai amũrathime mũno na nĩndĩmũhoyagĩra, nĩndĩmũhoyagĩra mũno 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 mũno. Ngai agocwo. Amen. Mheshimiwa, salimia kanisa. Thank you, Mutungateri, Reverend Chris, our chairman Kama, Ageni, na Cristiano Muriega. God is good and all the time. Na nĩtũkire ũmũthĩ aikari a Ngariri. Ngwĩciria nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo haha ũmũthĩ, tũtĩrĩgana na ingĩ, o toguo my friend Anthony oiga. Niĩ nĩrũmagĩrĩra kĩrĩa online service ya ACK because east or west, home is the best. Sababu hapa ndipo nyumba. Niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ kanitha ĩno tondũ ACK Saint Peter Kiu River nokuo njũkaga ngathoma kĩambĩrĩria nginya mũico ta mũmemba itekũmenya ndĩ mũheshimiwa. Ũndũ wa kerĩ, thank you very much Reverend Chris for giving us this opportunity kũhota gũtungatĩra kanitha ta athuri a kama. Ũguo my brother oiga, it has always been my wish. Na niĩ ndanakorwo na temptation nyingĩ mũno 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 gũtuĩka mũthuri wa kĩama, no Ngai ndetĩkĩririe ũguo. Because I always believe roho yetu, that is the temple of the Lord, and I want to walk in the right path. Na gũkorwo na kahinda ga gũtungata kanitha na Ngai o ũrĩa tũtungataga wananchi. Arĩa matanjũĩ, niĩ njĩtagwo Mũteti wa Mũrĩmi, ni speaker wa mbunge ya Kirinyaga, na thabarĩ nginya ya gũtuĩka kĩrĩa ndatuĩkire, twambĩrĩirie kanitha ĩno. Reverend Chris, our former Reverend, they really prayed for me, na kwĩragwo Ngai akũheaga what you deserve, not what you want. Niĩ nendaga gũtuĩka mũmbunge, no Ngai akĩona nĩ wega thiĩ ngatungate andũ a Kirinyaga in a different capacity, which I do it very faithfully, ngĩmenyaga nĩ Ngai ahete kamweke kau ga gũtungata. Koguo nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ ndĩkĩmũhoyagĩra, nĩ ndona mũrũ wa ngima, ona ũrĩa mwahanaga rĩrĩa twatiganire, and I think now being a member of Kama, Reverend, enjoy the expectations and the responsibility that comes with being a member. So, nĩ commit, we are going to give our very best to the church and to live the mission and the vision of Kama. Koguo ũmũthĩ twamũrwo twĩ associate members. Na Reverend ngwĩciria rĩrĩa ngakĩrathimwo na mũtumia njĩke ũhiki tũgagĩkĩrwo gũkũ ketha ndĩgĩtuĩke full member. Otherwise ngwendaga gũkinya hau ndĩmwĩre Ngai amũrathime. Let's pray for our country. Mũtongoria witũ wa itũra ndaigua auga ũhoro wa andũ ma two term. Sisi tulikuwa pale Ol Kalou, and the voice of the people is the voice of God. Nema. And what happened, I think there are lessons to learn. Na kila ndengi muhoya ni twana tuhoere ciana citu, cause whichever political divide, we need to have a country past 10th of August 2027. Vijana wetu wanatumika kama militia from both sides. Na tutingienda we have an election, then we don't have a country. Then we don't have families, we don't have our children. So uchaguzi is just an event. It will come and go. Niguo. Na arĩa makamũrwo nĩ Ngai nĩmo magatuĩka atongoria ma bũrũri ũyũ. Niguo. Anita, unataka kuwa MCA, tufanye siasa ya peace na twĩhoke atĩ Ngai will fulfill the desires of our hearts. Niguo. Because not everybody angĩiganĩra gĩtĩ kĩmwe. Wenda gĩtĩ kĩa MP gĩkorwo na mũndũ ũmwe ina constituency. Gĩtĩ kĩa MCA gĩkorwo na mũndũ ũmwe ina wo in a ward. But everybody has a purpose. If you purpose to serve, just doing it diligently and pray God akuhe grace and mercy kuhota gukinyaniria kiria urenda gugatuika. Otherwise ndikirega haha, you've done a fantastic work. Bwana Kabaya, najuanga wewe ndio unasukuma kila wakati, na niĩ ndikirega haha Reverend Chris, na niĩ tondũ nĩ njũĩ kanitha ĩyo nĩyo njakĩte, nĩ njũkire na kanyamũ kanini ga gũcokia ngatho, na ngũhope ndĩrĩmuonaga mahinda maingĩ na maingĩ. Koguo nĩ ngũkĩte na 200,000 cia gũtindĩka wĩra wa Ngai. Thank you muno, Honorable Muteti. It's true, it's been long since wathomire na ithuĩ kanitha ũyũ. Thank you. Na ciguĩte cirĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai. Thank you muno. Ndikuga muongerere tondũ tũrarĩ na harambee Sunday. No korwo nyuma MC thĩ ndingĩamũhũrithĩria rũhĩ. Kei tũhũrĩre mũheshimiwa mahobi. Thank you so much nĩ ũndũ wa 200,000. Tũgũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka nacio. No mũheshimiwa, Ngai angĩkũrathima, twĩna 200,000 twaheirwo nĩ wa matangi oha o haha, nawe nĩ watũhe 200,000. Twendaga kũrĩkia nyũmba ĩrĩa kũrĩa igũrũ gypsum. Rĩu twĩna 400,000 na tũtindĩkĩtwo mũno nĩ rũni. Ta rĩu tũrarĩ na harambee, no tũtindĩkĩtwo mũno nĩ rũni rwa mũgũnda ũrĩa twarĩhire. Mbeca icio ciothe tũrarĩhire rũni. Koguo Ngai angĩthiĩ akũrathime, wone 100,000, rĩu ndũkuona 2, wone 4 ũrehe. Ningĩ ũngĩthianga ũguo, wone ingĩ 2, wĩke atĩa? Ũrehe. Gypsum ĩno nĩ yeka atĩa? Nĩ ya Akristiano amekĩrire na wendo na tũgĩtongorio nĩ chairman witũ Kabaya wega mũno, tũgĩkinyia hau. We would be glad Ngai angĩtũteithia tũrĩkie nginya harĩa. Na tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ twĩ mwena ũrĩa ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ, na tũtirĩ na thĩna. Ĩkamagwo rĩrĩa ĩkĩ turia maru haha tũhoe mheshimiwa. Cokia gaka. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, no ũhe gĩtũmi. Ngai mwene hinya wothe, we Ngai nĩwe ũrathimanaga, we Ngai nĩwe ũtũgagĩria andũ, we Ngai nĩwe wambararagia andũ, we nĩwe Ngai ũtũmaga andũ metĩkĩrĩke, we Ngai nĩwe ũtũmaga andũ maikarĩre itĩ, we Ngai nĩwe ũheaga andũ maũndũ manene. Kũgatha mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa ndungata yaku Mũteti, ũrĩa Mwathani mahinda mahĩtũkĩte aturagia maru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai agĩkũhoya ũmũhe mweke wa gũtungata andũ, na Ngai ũkĩmũiguĩra tha, ũkĩmũhe mweke wa gũtuĩka speaker wa wa county assembly, na Ngai Mũteti nĩ agũtungatĩte na wĩhokeku mũingĩ. Ngai nĩ twamũhoera kĩrathimo. Mũrathime Mwathani, ona hĩndĩ ĩno Mwathani aratungatĩra andũ a Kĩrĩnyaga. Rathima Mwathani mĩbango angĩkorwo enayo, rathima Mwathani cioneki angĩkorwo enacio, rathima Mwathani Ngai matanya enamo. Kiugo gĩaku Mwathani kĩrohinga kĩrĩa kiugaga atĩ we nĩ ũtĩaga merirĩria ma ngoro citũ, Na Ngai nĩ ũhingagia mĩbango itũ. May you continue, God Almighty, to honor the desires of his heart and even to make every single plan he has for his life and even for the country, God, to be accomplished. We now commend him to you. Bless him, God. Bless him in his going. Bless him in his coming back. Bless the work of his hands. Bless even his health. Bless everything that he does. Twamwarĩria kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũromũkinyia Ngai harĩa endaga gũkinya thĩinĩ wa mũtũrĩre. For we speak blessings upon his life in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you and God bless you. Thank you. Mbere iko sawa. Anita ndwakĩrehire ngeithi cia karau no mbica wahũraga mwena ngarũ ya Junior. Rĩu ũkai St. Paul's. Ĩ no ndĩrĩ mũhunjĩri ndagĩka 15. Ũhoro wa mazingira. Karibu sana. This is a delegation from St. Paul's University where we are students and we are very happy that you are here this afternoon, mchungaji and your team. Karibuni sana, msalimie kanisa. Mokire kuona kanitha nĩ nĩ monete na nĩ marathimĩtwo. Karibuni. Thank you so much, the vicar in charge, the Fred Chris, and the lay leader, na Cristiano, the St. Peter's Kiuliva. Praise the Lord. God is good, and all the time, and all the time. Thank you muno. Reke njuge wa mbere ngoro yakwa nĩ ngenu nĩ tondũ ona ibuku rĩtwĩraga ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba tondũ magũrũ makwa rĩu nĩkuo mekĩte atĩa. Na reke ndĩmwĩre andũ a St. Peters mũrĩ arathime, mũrĩ arathime na mũrĩ arathime, mwĩ athaka, mwĩna kĩgoco kĩega. Tũkĩgoca kĩgoco ngirire ũguo ndoiga anga Ngai akoragwo gũkũ. No korwo ndakoragwo gũkũ akoragwo hakuhĩ mũno na inyuĩ, maybe gũkĩra andũ arĩa angĩ. You are blessed. Reke njuge he marĩtwa makwa, njĩtagwo Michael Mungai na ndutaga wĩra kũrĩa St. Paul's University, Limuru, under the Diocese of Mount Kenya South. Nĩkuo ngoragwo ngĩserve thĩinĩ wa office ya Corporate Affairs Office. Makĩria mothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkire na my friends here and my colleagues kuma thĩinĩ wa kanitha wa AIC kũrĩa mwena wa Athari, na mena one mission, na nĩ tondũ nĩ tũĩ Reverend nĩ egũkorwo agĩtwĩra that one mission. Niĩ wakwa nĩ kũmwĩra hena mwaki mwakĩtie gũkũ St. Peters na ndũra serve just the Anglicans, it is serving more than the Anglicans. Ngai amũrathime. Kanitha mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Ni hakwa ngoro yakwa nĩ ngenu mũno nĩ kuona andũ a magegania, ũtugi wa magegania wa mwathani na kwĩrutĩra kwanyu. Niĩ harĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Mbũrũ wa Wanja, ngacokeria Ngai ngatho mũno. Tũtungataga kanitha thĩinĩ wa AIC Kĩrenga na ũmũthĩ nĩmo tũtungatĩra na twakena nĩ gũtungata Ngai twĩ hamwe. Asanteni sana. Bwana asifiwe. Ngeithia itu ũguo, mwathani agocwo. Njĩtagwo Robert Mũtũra. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wanyu. One, tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũthaka. You people, you are beautiful. Gabaya. Ndakenio nĩwe nĩ tondũ ndaigua nĩwe ũkoretwo ũkĩruta wĩra mũingĩ gũkũ wĩ ta chairman, na gĩtĩ kĩu wĩikarĩire nĩkĩo ngoragwo njikarĩire kũrĩa gwitũ, kuo nĩ ngũgwetha ngũiye thikũ cigana ũna ngagũcokia ndakũruta kĩndũ. Praise team, they were praise team. Wow, wow. Pigieni praise team makofi. Hizo sauti ni kama za mbinguni, sijaelewa. You are doing a good job here. Watu wa vinanda, asanteni, mnafanya kazi mzuri. Everything here is good. Niĩ kĩrĩa ngwanjĩtie kũmakio tu nĩkĩo nĩ Reverend. Woya Reverend witũ nguonaga ta mũrenda gũtũtunya tũmũtige gũkũ, tondũ rĩu ndona nĩ aheirwo wĩra biũ, rĩu ndona ũyũ finally nĩ tũgũtunywo. Rĩu nginya ndagĩka ya mũico ndamwĩra rĩu ũgũkĩra tũrathi nawe harĩa, Tũrĩgĩcoka nawe gĩtĩ-inĩ ndigagĩtunyĩrwo reverend gũkũ ngũthi kuga atĩa ndacoka. So Ngai amũrathime mũno, twaigua nginya ta tũngĩregera gũkũ, itĩ nĩ njega ithuĩ tũikaragĩra benches, haha no tũthi nginya thaa 10 ithuĩ tũtiranoga. So si tuko sawa. God bless you, God do you good. Hiyo kazi ambayo imebaki pale, Mungu atapeana pesa. Ngai nĩ ekũheana mbeca na nĩ mũkũrĩkia nĩgetha ũthaka ũyũ wothe ũtuĩke completed. God bless you, God do you good. Kanitha nĩ ngwenda kũmũgeithia thĩinĩ wa Kristo Jesu. Bwana asifiwe. Ngeithia ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani, ũcoke ũgeithie ũcio ũngĩ. Mwĩre nĩ wageithio nĩ chairman wa andũ airũ. Thank you. Kwa jina naitwa Reverend Peter Wambiri, kanitha nĩ wa AIC, Africa Inland Church. Ithuĩ tũgĩũka gũkũ tũgũkaga tũkĩhetũka, twambirie na haha ũguo, na tuoka tũkĩhetũkaga, tũikarĩte thĩ, ũyũ mũthuri nĩwe ũndoraga, protocol man wa mũtungatĩri, anjĩra ndũgũkĩrora mathaa, nake reverend auga ngwĩhoka mũtirĩ na ihenya, niĩ no karwĩmbo ndĩmũinĩire, waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngo, nawe ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokia atĩ waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngo, naguo ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio thayũ ngoro-inĩ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ. Ndamũria kĩũria na kĩrĩa ngwethaga nĩ nyonire rĩ, ndĩrathi kũngĩthiĩ kũ twaikara thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuja hapa kwa mambo matatu. Tũrageragia kũrora kanitha witũ nĩ mũnene o ta ũyũ no ndũgĩakĩtwo gĩthemba gĩkĩ. Tũrageragia kũrora ũrĩa tũngĩka eco management, gypsum, altar na kadhalika. Na twageria kũrora kanitha iria thaka thĩinĩ wa Kenya, ta menya ĩno nĩyo ĩrokire ya mbere. Sasa unfortunately siku ingine tukipita na huyu twathiaga handũ na haha ũguo, ngĩmwĩra kanitha ĩyo nĩ thaka, nderirĩria gũgacera mũthenya ũmwe, sikujua itakuja hivi karibuni. Actually it's not a month hata haijaisha. Sasa kile kinanifurahisha ni kwamba tuliona ni nyinyi mumefanya bora na bado hamjamaliza. Ngai ũrĩa wamũheire ici ndakimuongere nginya cia kũrĩkia, na tondũ nĩ ekũheana. Na sisi mchungaji, kile tulikuwa tunataka tumeona, sisi tumeona na tumeridhika, na ndio tutasoma ibada mpaka tumalize. Hata mkitaka kutuacha hapa, sisi hatuna shida, tumefika. Jambo la pili, tulikuwa pia tunataka kuona, we have a PA system, tulikuwa tunataka kuona vile control room inatengenezwa. So nikiwa pale nikaambia huyu chairman wangu, ama ndio imefugiwa pale, akaniambia pale ukai PA. Wakati niliitwa nikasimama hapa, nikaona mahali imewekwa pale. Rĩu ndĩramwĩra wakinya mbere uikie ritho wega, nĩwona harĩa igĩtwo. Manze mumefanya kazi fiti. Hey! Ni reverend ũngĩnjĩra njũke gũkũ akĩrĩ o gũthama. Tulikuwa pia tungependa kuona how the praise and worship does. Nilisoma Revelation ikaniambia mbinguni nyimbo ni mbili, ya Musa na ya mwana kondoo. Rĩu ndeyũragia ngoro, nĩ a makainithagia, ndiakĩmona kana mũretha angĩ arĩkũ? Niĩ nĩ ndamona, niĩ nguga Ngai amũrathime, nĩ ndĩcera rĩngĩ itegũka kũrora, njũke ndungatwo, njikare gĩtĩ gĩa thutha ndĩna mũgutho wa jini nĩgetha ndikamenyekane, kwa sababu nimewapenda. Otherwise sisi kile tulikuwa tunaangalia hatuendi mahali pengine, tumekiona hapa. Oguo auga Yakobo alilala siku moja akiomba pale, mnakumbuka Genesis 11, Genesis 28 verse 11, akiuga aliona ngazi ya malaika wakipanda, na uangalie neno wakipanda na wakishuka. Baada ya hayo alisema, kumbe hapa ndio mlango ya mbinguni ilikuwa, na sikuwa ninafanya nini? Ninajua. Ndukirore jirani umwire murango wa matu-inĩ ũkarogwo gũkũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Thank you so much, Reverend. We appreciate. And about St. Paul's University, we are still continuing admitting students. We know that is our university. as the diocese, right? So we continue supporting it. The CUPS placement has been done. If you still have someone who is looking to join for higher education, St. Paul's is there for you. God bless you all. Thank you, thank you muno andũ a St Paul tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwega tũrutĩte na Ngai atũteithĩtie tũkaruta. Ũndũ ũrĩa mwega twekire kana twekĩirwo thĩinĩ wa Q River nĩ kũheo mũthuri ũyũ wĩtagwo Kabaya. Mũthuri ũyũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa waki ũyũ na nĩ mũthuri mũgĩ na ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ maya. Koguo mwamuoya mu make sure nĩ mwatũcokeria. Haya, rĩu tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa mũhunjia. Ihinda nĩ ikinyu Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru. Tigai, tigai gũcũngũra Kiugo gĩaku Ngai na kĩ hinya mũno kĩrotũteithia mwathani kwaga gũkoma, kĩrotũteithia mwathani Ngai gũikara twĩiguĩte na mũno mwathani kwarahũka kuma kũrĩ toro wa ngoro. Kũgatha mũno Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka nĩgetha tũigue mũgambo waku. We Ngai, wĩ Ngai wendete wĩra, we Ngai nĩwe wombire maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie, we Ngai nĩ wendo waku mwathani twĩtũrĩre na ũgima wa mwĩrĩ. Thengio mwathani nĩ ũndũ wa mweri ũyũ ũratũririkania ũhoro mwathani wa gũkũgocithia na ũmbi ũrĩa mwathani ũmbĩte, ona ũhoro mwathani Ngai wa kwĩhanania nawe, tukiririkana ũhoro wa mazingira na kazi na afya. Tunaomba Mungu ukatunenee na neno lako, na ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karaithi andũ a Ngai, na ithuĩ to tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe ageni aingĩ mũno ũmũthĩ, tondũ mũciĩ ũgũcerwo wĩna kĩ? Wĩna kĩrathimo. Kiugo kĩa Ngai mweri ũyũ wa Julai ndigĩte na mweke wa kũmũhunjĩria, no nĩ njũĩ nĩ tũhunjĩirio mũno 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 ũhoro wa theme ya mweri ũyũ, ũhoro wa mazingira, kazi na afya. Thĩinĩ wa Genesis chapter 1, Ngai nĩ kũmba maũndũ marĩa mothe tuonaga na akĩũmba maũndũ macio mothe na thikũ ithathatũ. Na kĩrĩa gĩothe Ngai ombaga arora augaga nĩ kĩega. Everything that he made, he said it is good. Na koguo maũndũ marĩa mothe tuonaga, maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie, na wĩra wothe wa Ngai na ũmbi wothe wa Ngai Wothe maitho-inĩ ma Ngai warĩ maũndũ mega. Na Ngai ũndũ wa mbere aratũririkania ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũmenyerera mazingira kana maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na Ngai aiga Adam mũgũnda-inĩ wa Edeni, amũheire responsibility igĩrĩ. Ũndũ wa mbere warĩ wa kũrĩma na ũndũ wa kerĩ kũũrora. He was to cultivate and he was to take care of Eden. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ Adamu aheirwo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ Ngai ongereire. Amwĩrire maũndũ maya mothe, nĩwona nĩ ndathondeka. Thikũ ithathatũ nĩ ndomba maũndũ maya mothe, no nawe nĩ ndakũmba. Na mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mũthaka, na nĩ ndakũiga kuo nĩgetha ũrorage na ũthondekage kana ũrĩmage. Na Eden kwarĩ kũndũ kwega, onokorwo gũtirĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ, no ũkĩgeria gũtaũra Eden nĩ ta kuga paradise, a place of delight, kũndũ kwarĩ kwega, kũndũ kwarĩ gũthaka, kũndũ kwarĩ thayũ, kũndũ kwarĩ na gĩkeno. Kũu nĩkuo Ngai aigire mũndũ gwĩtwo Adam nĩgetha arore na amenyerere na arute wĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Ũhoro wa mazingira, maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na mazingira ona korwo waga kũnyita gĩthweri mũno, tondũ andũ aingĩ gũkũ mũtungatĩri twĩ thĩna wa gĩthweri, na we ũraria gĩthweri kĩega mũno. Nĩ ũhoro wa kuga maũndũ marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa me muoyo na marĩa matarĩ muoyo. Arĩa twathomire biology tugaga biotic na abiotic, maũndũ marĩa me muoyo na marĩa matarĩ muoyo, maũndũ marĩa matũrigicĩirie, mazingira, mĩmera, ũhoro wa nyamũ, ũhoro wa rĩera, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa irĩma, ũhoro wa mĩtĩ, maũndũ marĩa mothe makũrigicĩirie, maũndũ macio nĩmo environment kana nĩmo mazingira. Na nĩkĩo Ngai nĩegũtũririkania ũmũthĩ, o ũguo arauga mweri ũyũ nĩ mweri wa kũririkanio ũhoro wa kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ta rora harĩa ũikarĩte, ta rora harĩa ũikarĩte kanitha-inĩ ũyũ, nĩ hatheru. That is your environment. Gwaku mũciĩ kũhana atĩa? Harĩa ũrutagĩra wĩra ĩ hahana atĩa? Wabici yaku ĩ ĩhana atĩa? Harĩa ũkomaga ĩ hahana atĩa? Mũgũnda waku ũmũthĩ tũngiuma haha tũthiĩ mũgũnda, tondũ andũ angĩ mendaga ũtũhoere mũgũnda, no mũgũnda ũcio waku nĩ ũthondekaga. Ngui yaku ĩ ĩhana atĩa? Ng'ombe yaku ĩ ĩhana atĩa? Mũikarĩre waku, maũndũ marĩa makũrigicĩirie ĩ mahana atĩa? Ĩ nĩ mũheshimiwa twĩ thutha mũno. Njĩrĩgĩte kũgĩra mũrata wakwa akiuma US. Anjĩrire kĩratũ gĩake rĩa mũico kũhura kĩratũ nĩ mĩeri 6. 6 months ago nĩguo ahurĩte kĩratũ gĩake ũguo. No agĩkinya Rwaka kĩarĩ kĩa brown na kĩarĩ kĩa white akiuma ndege. Maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ta thi Nairobi ũmũthĩ, is it the same Nairobi that we used to see? Nairobi ndũngĩarekirie karatathi ga thwiti, ndũngĩarĩire marigũ ũikie maratathi, ndũngĩateire kĩndũ. Thĩ nĩ tũmenyagĩrĩra maũndũ marĩa Ngai atũhete, tondũ command ya mbere, responsibility ya mbere, divine responsibility, divine mandate ĩrĩa Ngai aheire Adamu nĩ kũrora mũgũnda ũcio na kũũmenyerera. Ithuĩ nĩ tũmenyagĩrĩra maũndũ marĩa Ngai atũheaga. Niĩ ndĩ mũtungatĩri wa mwanya, na niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ ndiugaga ngĩũka kwanyu. Na ona niĩ no nyende mũtikaugage mũgĩũka gwakwa, nĩgetha mũmenye ũrĩa njikaraga. Na rĩmwe no umĩrĩre mũndũ amake, tondũ nja yake ndegũthondekete. Na rĩu nĩ twaimire era iria cia gũthondeka handũ to mũgeni nĩ aroka. Mũkũririkana tene ũrĩa twathambagio tene, tĩ tata nĩ aroka. Rĩu nĩ twaumire era icio cia kũrenga rũgiri Christmas. Rĩu nĩ twaumire era icio. Rĩu o mũthenya o mũthenya no nginya tũikare wega andũ a Ngai. No nginya kanitha ũikare wĩ mũtheru, kana nĩ Sunday kana nĩ Monday. Gacĩra ga kũingĩra gwaku rĩmwe rĩu ũthiaga kũndũ matũũra ũgakoraga barabara kaigana ũũ, tondũ ngiri ũũ nĩ aregire kũrenga na ũũ nĩ aregire kũrenga. Ngai ĩ igũrũ atũrora ndakenaga nĩ ũhoro ũcio. Ngai akũmbire, Ngai nĩ akũhete wĩra nĩgetha maũndũ marĩa matũrigicĩirie ũmarorage. Ũngĩthiĩ Amerika, ndirĩ ndathiĩ no nĩ thomaga, nĩ ndĩroragĩra. Ũguo ngui cirarekio gũkũ. Na ndĩramwĩrire nĩ kũrĩ ngui na kĩ? Na ngui. Ngui ya kijani. Ũngĩthiĩ Amerika ũrute mĩtugo ĩyo nĩ wohwo. People of God environment. Harĩa wĩikaraga hahana atĩa? Gĩtĩ kĩu gĩa kanitha wĩikarĩire ũgĩkorire gĩ kĩega, nĩ ũgũgĩtiga gĩ kĩega. Hau Ngai agũtwaraga o rũcinĩ wabici yaku ũkĩritaya ĩ, kana ũgĩka handing over ĩ, waheo promotion ĩ, nĩ ũkatiga he hega. Rekei tũthondeke maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Rekei tũmenyerere maĩ. Nĩ mwothiaga ũkona na gũkũ icagi-inĩ harĩa harahũrĩrwo nguo na maĩ macio magaikũrũka, he mũndũ ũngĩ ũrĩtahia maĩ mau anyue na arugĩre andũ ake namo, ũkaigua tha. Ngai atũheire bũrũri mwega mũno. Ngai endete kĩrĩa gĩothe Ngai ombĩte, including you, kĩarĩ kĩega mũno. Ngai nĩ egũtũririkania kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ wa kerĩ, afya. Nĩ mwakira mũno. Ĩra jirani afya. Afya, arĩa mataraigua gĩthweri nĩ ũgima wa kĩ? Wa mwĩrĩ kana good health. Na Ngai no wendo wake ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ. Ta thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene ũngĩyethera. Your greatest wealth is your health. Na njokere rĩngĩ, ona ũngĩkorwo na maũndũ manene, ona ũngĩkorwo na irio nyingĩ, ona ũngĩkorwo na mbia nyingĩ, ona ũngĩkorwo na ngari njega ta ĩrĩa niĩ ingĩenda, ona ũngĩkorwo na maũndũ mau mothe, ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, no wĩra wa kĩ? Wa tũhũ. Nĩ ũrĩaga balanced diet. Tondũ rĩu nĩ twaumire era iria cia kũrĩa o ũrĩe. Era iria cia kuga ndĩaga kĩrĩa ndona, nĩ tumĩte hau. Atĩ ũrĩaga kĩrĩa wona. Nĩ kũrĩa wega. Na kũrĩa wega ndĩraugire ti nyama. Balanced diet. Tũirio tũrĩa ũrarĩire hwaĩ, nĩ hararĩ na mboga, nĩ hararĩ na starch, nĩ hararĩ na protein, nĩ hararĩ na itunda. Balanced diet. Augire atĩrĩrĩ, arĩu nĩ tũratigire kũhenania. Ũthiaga kũndũ ũkaigua kwerwo mũndũ ũcio agiĩtwo nĩ mwĩrĩ. No niĩ ndĩ mũtungatĩri ndarora no ũragia mwĩrĩ. Tondũ indo iria ararĩa na indo iria aranyua nĩ gũthũkia arathũkia mwĩrĩ. How is your eating program? Nĩ andũ aigana matindagĩra na Ngai nĩ amahete gĩa kũrĩa. Nĩ andũ aigana matanyuaga maĩ haha. Nĩ andũ aigana matindagĩra atĩ nĩ mĩhang'o na nĩ wĩra. Balanced diet. Nĩ ũkomaga ũkaigania. Ta rora jirani wa Maganjo, ta ũria wa Njambi kana nĩ akomaga. You know, nĩ ũkomaga quality sleep. Tondũ rĩrĩa twaga gũkoma nĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ tũthũkagia. Tindage na thimũ TikTok, te to rĩu karau kũrarĩ na ngotha na mũcina. Tindage TikTok atĩ he mũndũ wĩ Rũirũ ũrarũma andũ. Na mwĩmenyerere kwanja andũ a Rũirũ. Andũ a mbere mwĩmenyerere mũno, hena mũndũ wĩna magego merĩ na arathiĩ akĩrũmaga andũ, mwĩmenyerere. Mũke ndĩmũhoere, tigacemanie nake. Ũtindage TikTok nĩ ũndũ wa siasa. Rĩu to mũbira wĩkuo mũthĩ. Niĩ itangĩkĩigua toro njage gũkoma, ngĩũĩ Argentina no ĩkũhotanwo na ndĩ toro. No wagĩrĩire gũkomaga. Na nĩkĩo wonaga andũ magĩkoma kanitha. Na niĩ ngenaga mũno. Ũhota kũigua mũndũ akiuga atĩ nĩ arorirwo nĩ toro, gũkirĩte. No kanitha na inanda ici ciothe Kenia tuoheire, agacũnga akarĩkia. Na nĩ ũru mũno gũcũnga kanitha. Mũthuri ũmwe acũngire kanitha, agĩcũnga wega, agĩcũnga wega. Mũtungatĩri ũcio nake nĩendaga mbeca cia gwaka kanitha tani cia kũrĩkia gypsum. Akĩũria nũ ũgũtũhe mirioni ĩmwe, mũndũ ũrĩa ũgũtũhe mirioni ĩmwe nĩ arũgame. Mũthuri anga ndaiguire wega tondũ arĩ toro. Mũndũ ũrĩa ũgũtũhe mirioni ĩmwe nĩ eke atĩa? Harĩa mũthuri okĩrĩire aiguire nĩ arũgame, akĩrũgama. Wĩra warĩ kũmũiguithia mũtungatĩri kugĩte mũndũ ũgũtũhe mirioni ĩmwe. Andũ a Ngai nĩ wega gũkomaga. Na nĩ wega mũno kũmenya harĩa ũkomaga. Health yaku nĩ ya bata mũno. Gĩtanda gĩaku kĩhana atĩa? Mũrata wakwa ũmwe, na Ngai ateithie ndakerorere nyamũ ĩno. Twatũraga tũtwaraga mamu wao thibitarĩ nĩ ũndũ wa mahĩndĩ. This is a true story. O hĩndĩ tũgatwara mamu wao thibitarĩ nĩ ũndũ wa mahĩndĩ. Na hĩndĩ ĩmwe tũkĩra sister ya mũrata ũcio wakwa, ĩ to twatũra tũtwaraga mathĩ thibitarĩ, ta thiĩ ũrore mathĩ harĩa akomaga. Agĩthiĩ kũrorerwo, gĩkondoro gĩathirire tene, mũtumia ũyũ akomagĩra mbaũ. Nĩkĩ araturwo nĩ mahĩndĩ, na ndagĩtarĩ arora akona hatirĩ na thĩna, no gĩkondoro nĩ gĩathirire, akomagĩra mbaũ. Amen. Ithuĩ tũtikũheo ikondoro, tũtingĩtĩkĩra Ngai nĩ atũrathimĩte ĩ, no ona gĩkondoro gĩaku rora, ona mũrĩngĩti waku rora, komaga mũndũ wa Ngai ũkarĩkia, nĩ ũhurũkaga. Lest nĩ ũhurũkaga. Ngai angĩkorwo nĩ ekũhurũka ĩ, na nĩguo mũtungatĩri ũrĩa ũhunjirie gĩthomo gĩa gĩthũngũ augire, angĩkorwo Ngai nĩ ekũhurũka ĩ, we wĩ wage kũhurũka. Na nĩ andũ matitongaga nĩ ũndũ wa kĩo. Niĩ ngĩonaga kĩo nĩ kĩega, no kĩo kĩu no Ngai okire kĩo-inĩ kĩu nĩgetha akũrathime. Na niĩ ndiũĩ nyĩmbo cia mũthũngũtho, no nĩ nyendete rwĩmbo rugaga nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩthire. Naigua ũrĩa mũkwamũkĩria, njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩka atĩa. Mũndũ wa Ngai, korwo mũndũ atongaga nĩ kũruta wĩra, kanitha ĩno ndĩngĩrĩ mũndũ ũtangĩrĩ billionaire. We are very hard working. Create time to rest. Mwaka rĩu twĩ July, ndũrĩ waima mũciĩ, nĩ mũciĩ, kanitha, kanitha, mũciĩ, mũgũnda. Ndũgĩtware Naivasha ũkarĩe thamaki mũthenya ũmwe ũhurũke. Ndũbange ũrĩa ũgũthiĩ Mombatha na ũnjĩre ngwethere mũkawa ũthiĩ ũhurũke. Kaĩ ona mbia ciganaga? Kamotho, nduwake nyũmba ĩmwe uge ĩno yakwa na mũtumia wakwa na ciana ciakwa ya gwĩcokeria ngatho. Ũthiĩ ũhurũke ũkomere gatanda kau ka Mombatha, ũrore, ndũkanarore igũrũ mũno, tondũ nake ũngĩrora igũrũ Ngai nake akorwo nĩ hĩndĩ ekũroraga, no akwĩre we ũndorete amba ũke. Ũhurũke. Andũ a Ngai nĩ twagĩrĩire kũhurũka. Mwĩrĩ waku na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrabatara ũhurũke. Amen. Nĩ ũrabatara wage kũhũthagĩra indo njũru, harmful substances. Niĩ ndĩramaka mũno na ndikũgweta nyina mathuĩ haha, njohi ĩranyuo handũ tũrarĩ na andũ makoria atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo wĩ mũng'aru mũno ĩ, ona angĩkorwo wendete njohi mũno ĩ, njohi ĩretwo gathuri ngui ĩ, rĩtwa tu ĩ, gathuri ngui ĩ, ũgĩkĩra kanua ũguo nĩ ũrona gathuri ngui, na andũ makanyua. Ĩngĩ yandĩkĩtwo shine on your way. Ndĩraigua andũ magĩcimenya mũno, na andũ no maranyua, na nĩ mũrenda tuge mũndũ nĩ arathĩnagio nĩ mwĩrĩ, no no ũrathĩnagia kĩrĩa ũhũthagĩra ĩ kĩhana atĩa. Kazi, God would remind us atĩ wĩra ti kĩrumi, wĩra nĩ kĩrathimo twaheirwo nĩ Ngai tũrute, na Ngai akauga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũtekũruta wĩra ndakarĩa. No nao nowadays, today's society, arĩa matarutaga wĩra ona nĩo mararĩa mũno. Kana mũndũ nĩ egũtinda nyũmba, nĩ egũtinda TV-inĩ, nĩ egũtinda TikTok, nĩ egũtinda aikarĩte ũguo, na irio ciathiĩ kũheanwo no ũrĩrĩ iria nyingĩ. Na andũ ta acio nĩkĩo wonaga matitunguhaga, tondũ arĩa ndararuta wĩra. God is calling us to work. Ngai nĩ egũtũringĩrĩria ũhoro wa kũruta wĩra, na wĩra nĩ mwega andũ a Ngai, tondũ rĩrĩ waruta wĩra ĩ, ũgũkĩona mbia. Kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩa tũhũ? Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. He mũrata wakwa kũrĩa gwitũ, onaga mũndũ akarũgamia ngari, aingĩra ngari-inĩ yaku, ona ũngĩkorwo ũigĩte coins maciringi hau, nĩmo ma mbere, na nĩ wĩra aregire, nĩ wĩra aregire. Rĩu ona ũkĩragwo wĩ mwĩtĩi, mũndũ ta ũcio ndũkwambatia icicio. Na rĩrĩa itekwambatia nyambaga ngarora kana hena mbia. Ndarenda kũruta wĩra. Na nĩ andũ arĩa maikaraga kũrĩa bara makauga ng'ania etĩire ĩ, nĩwona matigeithagia andũ, nĩwona ũrĩa matongire, nĩwona ũrĩa matũtigaga. Na rĩngĩ ndũrĩ na ũru, mũndũ ũcio nĩ wĩra are. We must work, no shortcut. Waruta wĩra ũgũkĩona mbia. Waruta wĩra ĩ, ũgũgĩcemania na andũ wĩra-inĩ ĩrĩa twĩtaga social network, social connections. Ũgũgĩcemania na andũ no ũkũre, no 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 ũmenye maũndũ maingĩ. Kuishi kwingi kuona mengi. Waruta wĩra ĩ, ũrĩkĩiguaga satisfaction, ũkaigua nĩ wakena tondũ nĩ weka kaũndũ. Ta rĩu niĩ na Ngai nĩoĩ, niĩ nĩ ndendete mũno gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai. Na niĩ ona ingiuma kiuriba thaa inya cia ũtukũ na nĩ nyumaga, nyinũkaga ndĩ mũkenu because I feel satisfied. Wĩra nĩ mwega. Ona wĩra ũgĩtũmaga mũndũ etĩkĩrĩke. Ona wĩra ũgĩtũmaga mũndũ aheo gĩtĩo. Wĩra ũgĩtũmaga mũndũ aheo gĩtĩo. Twĩna mwarimũ haha, twĩna engineer haha, twĩna mũbiacara haha, twĩna mũteti haha. Wĩra ũgĩtũmaga mũndũ aheo gĩtĩo. Wĩra twaruta tuona mbia ĩ, nĩ ũrĩhotaga andũ arĩa angĩ makĩnyitĩrĩra handũ na mbeca ĩ, nawe ũkanyitĩrĩra. Na ndĩmwĩraga andũ nĩ matĩĩte mbia gũkĩra ũrĩa magũtĩĩte. Mũndũ ũtarĩ kĩndũ ona ũngĩkorwo na idea njega mũno ũrĩa tũgwaka na ũrĩa tũgwĩka maũndũ manene, you may not be heard. Work is godly. God is a worker and he calls us to be workers with him. Andũ a Ngai, menyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Amen. Ikara handũ hega, ikara handũ hega. Iga mũciĩ waku wega, iga kanyau gaku wega, gatige gũthĩnia ageni. Oha kagui kau gaku, no ngorwo nĩ gakũremete, ũkarekererie kore, kohe. Thondeka rũgiri, thondeka wega environment. Menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ, tiga kwĩrekereria. Ndawa cia Maathai no wakwĩrire ũhũthagĩre. Mũmaathai ũcio nĩ ũmũroragia na nginya agĩkwenderia ndawa, athimaga na kĩ? No wakwĩrire we wĩ ndagĩtarĩ wĩthondekage ndũgathiĩ thibitarĩ. Ndĩrerire andũ twĩ handũ tũrarĩ, niĩ nĩ ngũrĩtwo igego na ndaugire ingĩgaturwo nĩ igego na Ngai ateithie ndikanaturwo, ndikarara itathiĩte kũmunywo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaturagwo nĩ igego nderĩirwo ndawa inya, mbegũ cia makorobea, ndogu, mũtĩ ũrĩa ũkinyaga mũndũ akarwara mũno, na no rĩakũrirwo. Gũkũ kwĩna mandagĩtarĩ maingĩ mũno. Ũroima harĩa nja uge nĩ ũraturwo nĩ kũgũrũ, nĩ kũigua ndawa iria ũkwĩrĩrwo. No waugire menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ. Komaga wathiĩ toro. Niĩ ko he ũndũ njokagĩria Ngai ngatho nĩ toro. Niĩ ona ndĩna rũni itarĩhĩte, chairman, niĩ ndingĩaga gũkoma. Niĩ ndingĩaga gũkoma. Tũkũrania na rũni rũcinĩ. Atumia komagai. Ndiranĩrĩra mũno tũtikaiguĩke nja. Atumia komagai. Ndeto cia gũthikagĩrĩria kwa neighbor nĩ ũrahũrithanagia ngĩti thaa inyanya, ti ciaku. Quality sleep. Indo njũru tũtigane nacio na tũrute wĩra tuone kĩ? Mbeca. Twaruta wĩra nĩ tũkũgĩa mbia, twaruta wĩra nĩ tũgũcemania na andũ na kũu wĩra-inĩ, tũthondeke network njega, twaruta wĩra nĩ tũrĩiguaga tũkenete, twaruta wĩra rĩrĩa andũ arĩa angĩ maranyitĩrĩra maũndũ ma community nĩ tũrĩnyitagĩrĩra. Ngai arotũteithia tũmenyerere mazingira, tũmenyerere afya na tũmenyerere kũruta wĩra, tufanye kazi katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tuheo rwĩmbo no inyuĩ kwaya tuhe rwĩmbo nĩgetha tũrehe Ya kwiyendera. Ndĩriragĩria gũtũnganie ndigĩre na indo mũtũrĩre-inĩ nĩndatũraga hoyaga mũno Ngai andeithie ngĩre na kĩndakoma nĩhoyaga oi nĩkomaga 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 oi nĩkomaga nĩkomaga. Ciothe njega ciumaga kũrĩ na ici nĩ imwe iria Ngai ũtũrathimĩte nacio nĩ gũkorwo Mwathani indo ciothe njega nĩwe waciũmbire. Mwathani, ithuĩ ona kĩrĩa gĩothe Ngai ũtũhete nĩ gĩaku, na kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnini Mwathani twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku, amwe nĩ matambũrũkia guoko Mwathani maikia ciondo-inĩ ici, na arĩa angĩ Mwathani maruta kũgerera paybill ya kanitha. Ngai, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra na ngoro njega na ngoro ikwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ. Mwathani, nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku, amũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra na magongona marĩa mangĩ mothe Ngai twakũrutĩra maroetĩkĩrĩka harĩ we na magĩe na mũtararĩko mwega. Na nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, tũkiumagara rĩngĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ marĩa Ngai ũtũhete, twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku Ngai ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani, na nĩgetha Mwathani ũcihũrithanie maita tuone cia gwĩteithia Mwathani na cia kũrehaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ ũndũ wa gũtheremia injiri yaku Mwathani. Ngai, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa twakũrutĩra Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Thank you nĩ tondũ wa inyuĩ inyuothe mwĩtĩkĩrire gũka, na nĩ thank you na nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria o kinya mahinda maya. Na no ndamũririkania o rĩngĩ mũke macinani tafadhali, mũtigatĩre. Tũheo kĩrathimo, coke tũheo rwĩmbo rwa kuma. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete Jesu Kristo. Aromũteithia Mwathani hamwe na niĩ, nĩgetha tũrorage na tũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa Ngai ombire na akiuga nĩ mega, maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Aromũteithia na akĩndeithia, nĩgetha tũmenyerere ũgima wa mwĩrĩ witũ. Arotũteithia Mwathani na atũhe hinya wa kũruta wĩra, tondũ Ngai nĩ mũruti wa wĩra na nĩendaga tũrute wĩra, na nĩaugĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Aromũhe thaa 8 njega, aromũhe kiumia kĩega, arotũhe macinani njega ĩrĩa tũgũthiĩ kwa mbarĩ ya Mbatia. Arotũtongoria Mwathani tũgĩka maũndũ mau mothe. Tũhe kiumia gĩkĩ na akorwo hamwe na ithuĩ, na Ngai agatũhe mweke wa kuonana mũthenya wa Sunday, tũrĩ arathime, twĩna thayũ, twĩna gĩkeno, tũkĩgocaga Mwathani. Ngai atũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ andũ a Ngai, kĩrogĩa na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa na mawĩra ma moko manyu, kĩrokorwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa mũkumagara na rĩrĩa mũgũcoka. Kĩromũtongoria kĩrathimo kĩu, kĩrohonia arĩa arwaru, kĩrohe wĩra arĩa matarĩ wĩra, kĩroteithia arĩa marabatara gũteithio nĩ Ngai, kĩrotũma mĩrango yanyu ĩhingũke na Ngai atũme muone wega. Aromũtongoria Ngai na aromũnyita na guoko gwake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩi na wega, mũkende Ngai na mũkamũtungate. Rwĩmbo rwa kuma. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ.